ndirathoma rugano rwa mutigaire pastor Samuel Kimani wa Wangari guciarwo. Mutigaire pastor Samuel Kimani kana Muthungu aciarirwo mwaka-ini wa 1983 ni muciari wake Margaret Wangari wa Kimani itũra-inĩ rĩa Mũthĩga, Gĩthũngũcũ sub-location, Ng'enda sub-location, Gatũndũ sub-county, Kiambu county. Arĩ mwana wa mbere, maciaranĩirwo na Michael Njoroge, Catherine Wanjiru na Joseph Njuguna mũnini wake. Pastor Samuel arĩ mwana mũnini nĩ ateithagia mũciari wake na mawĩra ma mũciĩ ta gũtaha maĩ na mawĩra mangĩ maingĩ marĩa marutagwo mahinda macio. Gĩthomo. Akinyia mĩaka ya gũthiĩ cukuru nĩ atwarirwo nasari wa Mũthĩga mwaka-inĩ wa 1988 na thutha nĩ aingĩrire cukuru wa Mũthĩga primary mwaka-inĩ wa 1990. Thutha ũcio nĩ acokire akĩruta kothi ya driving na mechanic na ihinda rĩa mĩaka 2. Kũgimara. Mũtungatĩri nĩ agimarire mwaka-inĩ wa 1998. Kanitha. Mũtungatĩri pastor Samuel Kimani nĩ atwarirwo kanitha-inĩ mwana mũnini na nĩ mũciari wake na agĩbatithio nĩ Pastor John Ndugo kanitha-inĩ wa IPC Mũthũrũmbĩ. Nĩ arũmĩrĩire kanitha wega agĩkinyia mĩaka ya kugatĩrĩra, akĩigĩrwo moko nĩ mũtungatĩri Bishop George Mũhĩa inĩ wa 1995. Nĩ atungatire kanitha wega nginya athuri a kanitha makiuga ahumbo nguo right wa 1996 nĩ Pastor Daniel Muriuki. Kũrĩ mwaka wa 1999 nĩ haicirio ngathĩ na agĩtuo church leader nĩ mũtungatĩri Pastor Kĩari wa Koigi. Nĩ athire na mbere na ũtungata na kĩo kĩnene mũno nginya akĩhĩtũka kũheo ngathĩ ya deacon mweri wa 2 mwaka wa 2014 nĩ Bishop Joseph Gatama. Nĩ atungatĩte deacon makanitha matiganĩte ta kĩa Mwangi, Gacoka, kĩa Mwangi, Gatũndũ Cathedral, Karebu, Kagera na Gĩkure. Thutha ũcio nĩ acokire akĩamũrwo ngathĩ ya pastor mweri 14 mwaka wa 2017 nĩ Bishop Bernard Muthoga. Nĩ atungatĩte parish nyingĩ ta Gatũndũ Cathedral, kĩa Mwathi, ka Munyaka, ka Njuku na Gatũndũ diocese. Thutha ũcio nĩ atũmirwo diocese ya Thĩka Mũrera parish na ararigĩrĩirie Gĩthũrai parish kũrĩa aratungataga o nginya kũhurũka gwake wĩra. Mũtungatĩri Pastor Samuel Kimani kana Muthungu nĩ ambĩrĩirie wĩra wa mĩako mwaka-inĩ wa 2003 na thutha ũcio akĩandĩkwo nĩ kambuni ya Summit Form kũrĩa ararutire kwa ihinda rĩa mĩaka 6 years o nginyagia agĩthiaga na mbere na kũhunjia kũhikania. Mũtungatĩri Pastor Samuel Kimani arĩ o kũu kambuni-inĩ ya Summit Form nĩ mendanire na mwendwa wake Miriam Waithĩra wa Kimani na makĩhikania kĩhikanio gĩtheru kanitha-inĩ wa IPC Karebu mwaka-inĩ wa 2010. Thutha nĩ matanahirwo na mwana wao wa mbere David Njoroge wa Kimani mwaka-inĩ oro ũcio na thutha nĩ macokire magĩtanahirwo na ciana ingĩ nĩcio Godwill Chege na Wilbers Njuguna wa Kimani. Gĩkuũ gĩake. Kũrĩ mũthenya wa Jumamothi mweri 20 mweri wa 8 mwaka wa 2022 mũtungatĩri Pastor Samuel nĩ atanire na mũtino wa barabara na akĩguthũkio thibitarĩ wa Gatũndũ level 5 hospital
agicoka korwo St Jude na agikoma no kuri muthenya wa kiumia rucini ta thaa 10:30 na niyo 4:30 am ni ahurukirio ni mwathani arahurukire ari na ukuru wa miaka 39 na niyo 39 years ni atiga mutumia wake Miriam na ciana ithatu ni mwathani waheanire pastor Samuel Kimani wa Wangari na nowe wa mucokera ritwa riake irogocwo ni wega pastor ntondo wa gututhomera rugano rwa muroithe witu gawitu aro murathima ini wothe tukurugama na iguru tuine rwimbo rwitu nigetha tu invite mugathe bishop nigetha atuhe kiugo kia Ngai rwimbo ruria ruri kigerani rugano-ini mwathani Ngai nie ni ngenaga muno gicurania we uria utari andu othe marugame na maguru na tuga andu marugame andu makarugama